Thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ andũ othe arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa mbura kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mamũkĩra ũteithio wa irio oro hamwe na indo cia kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kũrĩa kũmũ Halsa Makelo augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ yagũmĩirwo na njĩra nene nĩ mũiyũro ũyũ, na koguo nĩkĩo thirikari ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũmahe irio ici. Ameniambia watu zaidi ya 6,000 wameathirika na hii jangwa la mafuriko katika kaunti ya Kirinyaga. Muko na sub-counties 5 katika kaunti ya Kirinyaga, na kulingana na ripoti yetu karibu kila sub-county imekuwa affected na hiyo jangwa la mafuriko. Kero aheanĩte ũteithio wa irio mwena wa Thiba hamwe na seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge Njeri Maina. Tuna president, twathiĩre president atĩa? Ndiĩnjĩre president atĩa? Ndĩmũkĩithina ndĩmwĩre gũkũ na thĩna nyũmba nĩ cia mamũkire na barabara gũtirĩ ona Rigathĩ wa Gachagua ndĩmwĩre nĩ mũrenda ũteithio makĩria. Na hawa watu wa Mwea PS wamesema ya kwamba hii chakula hawajatosheka. Ama mmetosheka? Mnaweza taka chakula ingine na usaidizi ingine huo wowote. Kwa hivyo bwana PS, sisi tunakutuma pale na tunajua nitaambia pia president na deputy, hawa watu wa Mwea wanataka usaidizi. Nakuo kanitha-inĩ wa ACK St Luke nĩkuo gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ arugũrĩtie mũbango ta ũyũ na ũrĩa ũraterebwo nĩ thirikari ya kaunti. Tukwambĩrĩirie na team mwena wa Barisho kũheana irio kwĩna gĩcagi kĩmwe hau kĩrarĩ kĩingĩrĩte maĩ mũno na kwĩna arĩa marathũkĩrio indo ciao. Tũgũthiĩte mwena ũcio na team twaoka Kembe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.